Uria ararora uhoro wa macani, uria ararora uhoro wa cotton, uria ararora uhoro wa miwa na kuria, ona ithu ni turorerwo uhoro wa iria na ni turorerwo uhoro wa waru. Iria ritu tene twaraga KCC na twatwara KCC tondu KCC ĩyo nĩtwo nĩ thirikari. O mwisho wa mwaka aciari aitu ni monaga dividends na ikahota kumateithia. Ona rĩu ũguo nĩguo turenda. Iria ritu reke rituheage dividends at the end of every year. Twatwara tukaigirwo records citu na tukaheo mbeca nini nigetha uhoro wa guthomithia ciana citu utige gukorwo ati ni kurituhirwo turarituhirwo. Ni turahoya thirikari invest in terms of even ibegu iria iraheo ng'ombe citu oko ni irio cia ng'ombe ni ituikite so much expensive. Ni tukwenda ona irio cia ng'ombe ihote kuhota ku reduce niguo nacio ng'ombe citu tuhote gucihe irio uria twaheaga ng'ombe citu 1980s ni twari na iria ringi muno riria muigua twa producaga iria lita millions and millions of liters. Koguo tungirorwo ni thirikari undu wigie mahiu no tukene muno.